tũrĩ athondekani rĩu nĩ twacokire twaikaikara tũgĩthondeka kĩama gĩtagwo NATHEPA nĩyo Kenya Traditional Medicine Herbalist Association, na ndĩ member na athuri arĩa angĩ tũkoragwo nao na anake arĩa marebundithia mawĩra maya mekuo, na nĩ tũgitagĩrwo tondũ nĩ tũhotaga kwĩharĩrĩria na gũthiĩ harĩa hothe tũngĩenda gũthiĩ tũtarĩ na guoya. Ũmenyo wake nĩgetha tũgerie kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa bũrũri na ĩthumbũraga andũ aitũ, o ta mabũrũri marĩa mangĩ mahũthagĩra mĩtĩ, ndawa cia mĩtĩ ta China, India, Tanzania o haha tũkuhanĩrĩirie nao nĩ mahotaga kũ-recognize mĩtĩ, ndawa cia mĩtĩ. Thĩna ũrĩa twĩnaguo mũno nĩ thirikari, tondũ thirikari ndĩngĩ-authorize andũ ĩmanĩrĩre ĩmere rĩu thiĩni mũkare abo, tondũ wa pharmaceutical cartels iria ikoragwo gũkũ na maceria marĩa mekĩtwo matingĩ-authorize thirikari yũke mwĩre rĩu mũke mũrĩe nyamũ ici kana mwanjĩrĩrie kũhũthĩra ici, tondũ rĩu nĩ makũiga mathibitarĩ syllabus ciao gũtirĩ kũndũ mathoma ũhoro wa mĩtĩ ĩno, koguo matingĩhota kũregulate indo ici. No Ministry of Culture no mahote mangĩtĩkĩrwo nĩ thirikari na KEMRI mathondekerwo sheria njega itirĩ na mĩcogocogo nyingĩ, tondũ KEMRI nao rĩ marutagĩra wĩra andũ arĩa mafinancaga. Ona watwara product yeku ta kũu, don't expect any answer from them, tondũ makoragwo marĩ under pressure kuma kĩrĩa andũ acio mamafinancaga kũu. Matingĩoya nyamũ ĩno mathiĩ meke research nayo